Beno nini ya kwetu wajula wa jiko ni era kire uda na nini ya kire kia makia jubiri na deha hakuga te jubiri maudu maria toro nini na kou gudhurumu okura toro adhurumi ruone jubiri gero ya toro agari ruone jubiri ukarone ya toro nini ya jubiri neguo otomete koro deha ha ikaro inegeke genyitaja beno nini guoko gemura leu no mwaka tuwe getegeke odorea we haha na ndirenda kwira andu akwa othe mundu othe wana tuika murumiriri wakwa mundu othe uwe mutura ni mutongoria mwega ndiramuthaitha toro ndigakorwo marefeini mweri 15 tunyitane ithuothe guoko tuthure njamba ino nini toro ihinda ni ikinyu ria Hustler Nation riu ni njitikitie na ndirahunjiirwo na ndirahonokire ndamenya atĩ Hustler Nation it is only way to go korwo kũrĩa kũngĩ nĩ ũkora mũtheri rĩu kuoguo ndĩrathaitha arũmĩrĩri akwa othe mweri 15 magathura John na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩreoria ona arĩa angĩ tũrarĩ nao Jubilee arĩa maratunyirwo gĩtĩ gĩkĩ na njĩra ya ũkora na tondũ kũndũ gũkũ ndamwĩra Hustler Nation nĩ ndona nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũramwĩta inyuothe arĩa tũrahenirio moke gũkũ tũsapoti njamba ĩno nini tondũ gũtirĩ wanda na wa mũgongo na ningĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa ngai amũrathime amen.